undu kumweheraniria na maundu macio undu ndakoragwo ari busy muthenya no tuko still ndari busy now the issue ira ai haha ri ni deprived sexually that's a discussion ira hedira turekire show ino episode 1 ni de encourage couples ohoro wa ku discuss aga maundu macio tondu aikoro hatire na murimo tuge mutumia oti murwaru muthuri oti murwaru hatire na engagement itumite ati makoro matigihota kugea na time iyo hena undu rafatara kwariririo if there is no sickness angekoro hatire murimo hatire dwari area shogiriirie ohoro ucio korote kuhotekekari then there must be a discussion na ndewire he maundu maingi muno maingiraga mundu thini wa mundurume sexuality jatu uri ukatwariririo ohoro wa human sexuality kira kidrivaga muthuri to sex na kira kidrivaga mutumia to the same ne indo igiri tofauti kana ne indo igiri ine maundu mere moranitwo na mundurume ngoro ya mundurume uri ubitwo ri ni endete indo iria atarona ukira iria arona I don't know whether you get me here kindu kira mundurume atarona na atari ni kiendete muno mutumia uri tahiketi ucio wina kuhunja ni mwega muno no uri arikia kunyikinya moko ini ucio I don't reke go example njaka na Miguna ni muheshimu wa Miguna riria giritio guka Kenya niriendaga guka muno ginya heurithanagia ndege-ini I can't board arenda gucoka Kenya ginya nyitagwo ginya na ndege cio thigekirwo warandi ati ndegere ngeinukia Miguna ni gukanjirwo license riria mwecimu aheirwo rutha rwa gukaga ri uri uramuona guku that's man ona inegena rigithira aro mundurume obetwo guo kiria gitare moko-ini make ni kiendete muno kiria gikuraihu nake ni kebata nakio muno na mugoro ya mundurume ni nyiraga naruo muno when you hear counselors and marriage counselors makeri hora go keep the spark in the family keeping the spark in the relationship it is something that is need a lot of discussion kwina disagreements nyingi muno in the family no ni madon maikaraga nyumba imwe ni maikaraga bedroom imwe but there are many other disagreements kwina judgments nyingi citonagwo na maitho ma andu cieko ciikogwo ni atumia muthuri akanyira na akanyira gugeka undu tocio nake na ringi undu ucio muthuri undangiaria ringi ndangira nyina arangira muhunjia wa ndangira mutarani no koro mutumia ucio mwenyewe ni discourage muthuri na maundu-ini macio especially mundurume nduri erutanirie na kiyo ndenda gukumwo naguo ni ndako ni have really tried riuri how ni hoda kora hena discussion there is a discussion agirirwo ari wa muthuri wake amenye uria mangihota kuona o mutarani oro mona kana ndagitari ma discuss ka element kau it might be emotional it might be psychological it might be even intentional ni wonaga arume mamikaga decision stupid na decision igejitaga silly ati toni arakara na ni ngari eja auga ngari no dikaingira na ndakoro nyina muraya ino ngari dikaingira ne kabuthira nja kura no mama hana ugo na hau dikaigira hau ona kora mama hitanagira mutumia kwa ya gwere imwiri na kugena nyumba digacoka na gathi ndagacoka those are stupid decisions netagwa kanyumba ya ihiga kia gya gukombora koguo no hakoro hena gitumire rigere jit kana hakoro hatiri kana hakoro handu wa muiririe ngoro kana hakoro he achievement yendagana ni yahingire especially ta mnobamete bible horo wa munoni uria endete mwari wa nyina no riria komire nake bibire kiugaga akimumena toria mwendete na ndamuhutirie ringi we have the same cases cia atumia acio akuga ani ndetirio rimwe ani ona ingine maugaga hana Saturday herwato Sunday kure waturagia twina wa gitonga ate we gutiri mundu mecokaga ringi no uria woka akinya ho rimwe ndacokaga akarakara tina kamena what that scares away to kuno mugodo no muhanda manyamo maria maskia kuru mundu thwariga cia gitonya mugodo cio na skia kuru ikora so there must be some kindu kiramakia rume makia ko kigitu mamo ugada thoko mocokio handa maskia kuru thwariga cia ngira ni kura ciuraga something is scaring away so this man no ginya hakoro he kindu either ni murwaru either no murakaririe either ni make stupid decisions either hari undu emotional or intentional kire kiamuputire off na gikimuput off completely okono miario waririe okono gikwa mwekire uthie wethe discuss just try to discuss with him oye urie niki giki kiaputire muthuri waku off ndu ari mwega agikira na agikira biyo tahari ahoragio no wina gitumi kia andu aya maga kunyitithanio ndoire guoko hindi iyo nake muhunjia kiuga aikondu noneka ukire no gigikira biyo riu muthuri maundu-ini maria mangi agigikira biyo that is it
uria bishop kiuria giki karangu kana we ni etikitie uhoro wa kindu gitagwo long distance relationship maundu mangi matirani ndigwitikio maundu mangi matirani ndigwitikia ati kana ni witikitie long distance relationship it's a matter of gwitikia hatire gwitikia ni kuria atiriri does it work gwiciria niwe wakihuthira terms ciake ini tondu hatire batara witikia tondu tingitikia tondu tikiri maundu-ini macio sofa okay a relationship is not something to have faith in or to believe in or to worship riu tutingitikia tiga Ngai tu okay tungitikia does it work yeah matu mothe niwe mathikiriirie long distance relationship ni wakaga wiki ya mbere aria makabagurage igano na ngoro ni wakaga wiki ya mbere na ya keri kawake hanini ya gatatu kawake hanini ya kana ikawaki yabagiria taboki wa mabebe yes gitiru kiu kia kinya ndege ni mwakinya kinyire ya mundu uria wathiiri anjia kumenya street cia kou iwakaga nginya riria kamenya nduka cia na kou na menya street cia kou na menya moro cia na kou na irabu cia na kou na mahiga njirire ni ndorio niwe in any misleading information in this show today niwe njorie kingi tondu arikia kumenya maundu mana kou ona uria ona athuri mamathiite na kou ati ni agacoka mugire no toguo mwathani augire ndathi guthondeka handu na harika ni ndiroka riu thutha wa kutha miaka ngiri andu aingi ni magurire andu aingi ni vaccinated ati wena kinya ni hana kunywa njohi morie ura wamerite ni aroka it's a long distance relationship agacokirio andu mangithiite no riu guikara hau tu kiona nginya andu na ithito kanitha kiona nginya twina ici abatithie Peter ni nani ene muito kai na ni rapist tondu ro amerite ni aroka ni ikara muno mwathani we tondu ni miaka 2000 na riu na 23 iguru ene akiririo tu akabacoke kiundu giki githirio rimwe ukenda ukariria aria maratwirorera tumere dereti ndiendaga seriousness imwe na wona tugitheka tiga guturakarira ati ni marakara muno ni gukora tugitheka show ine serious ni tukwenda gukora ithu tutingika show tukiriraga nduru akiuria ko ni ubataraga mitheko reke tuguthekerere na tugithekerere nigetha nayo tiga gwitiki serious ni akiuria kiu mathina mangi mendaga guthekererwo ni serious riu nikenda kwira mwathani kalira nona hindi mwathani athire uguo koracokirwo kiwiki kiu kana mweri ucio gutire mundu ngehirie but the more ikarire ni guikara uguo na maundu maingi matiare mathuke ni guikara maikarire muno na thaisia krondo ciaretwo na kiremba ri kiwiki kiria wohire kiremba kimweri kiu utangiaragia nginya muno mundu agithagia andu muno na no nginya wange ona wagura ndungiathire ndungiakiohire utatwarite kanitha gikahoero riu na muhunjia amenyaga ni kieru ki mutwe ugorire na wehoera ni guikara geikarire uguo we uratinda ugitwira ati we long distance the more mwaraikara the more both ends iratuika exposed kuri despair ni gutekirigiriro na wajja gutekirigiriro mwihoko ugacekeha mwihoko waku ndera attachments ikarorio kundu kungi na muno atumia no ndemacokerie ngatho
tone mahotaga ko stick muno atumia ne mastika gona miaka mingi aririkanaga atigire muthuri Kenya aririkanaga athire he mwendwa wa thire university na ne agacoka ona ngiririkana mutigaire kunijenia Keina ndi ainaga rwimbo kauga ati ne wa mwirite ogoka na nguo ti no kinjira ogoka na nguo cia gwiko hiki agicoka agikorore wa mwirite ogoka na nguo aracuka airport na muthungu na meka ngitwo guo atumia ni metagirira ona kuri atumia na ningi nende kwira atumia aingi maratirorera meguku bururi wa Kenya aiko he mundu wakwe ngejire na agikura ni athie ni agoka ati uria nage kuinira ati uria wathire ni agoka ati na barathi njerwa ngaku na agikura wewe hokio ngaitu no ikare okiroraga tha chances are very high chances are very high mugatungana nake ate kumenya ritwa riaku wa mura witwa beat sega beat you say beat what beat lemon beetroot ati ni ikarira githungu-ini ginya draku you say you are beetroot beet lemon come on no beet you said be no atumia na mastikaga atumia tries ndigwa kiuria giki muthuri wakwa ngiumagara agutige na ciana na wina ciana thukuru na nyumba urariha uigue ngoro yaku ya mumena biuri na muthuri uyu aturite ahurite mutumia ri ni uru kurikania na muthuri uyu biu ati ahurite mutumia na gutiga na ciana ni ndaguthomera uria kiandikwo ni Regina na tondu andikite oro haha muthuri waku ngiumagara agutige na ciana na wina ciana thukuru na nyumba urariha uigue ngoro yaku ya mumena koguo muthuri ni atheca na atiga mutumia nena nyumba responsibility ciake riu atigirwo that means everything is kind of dead when there's fight in the family okay let me put it this way distance re otogoto kwari to horang distance re ne kuga he kuheranira kwage aho you better kaba mugie na distance physical uguo tutirona nayo thio guothio ukira distance ya na thiini internal na emotional kuna ando ingi muno mena family cieja na meguko not on makipete na thiini wao urio hamwe ri they are still together na kuri menyo bemwe no distance ni yakiri tene muno if you want to know distance determine gone mwaririe riu karango guturaria nawe turari tondu we hakuhi very true ugeje ko tukiaragia ona ndukumenya we ukiongerera volume tizaida wongerera volume kana ukone ore yariria yes kana ukone ore yariria the more rathi away the more urongerera volume the more guthie muno the more ugutika kujigua that's how distance and whatever kills everything that is how emotional distance kills a family ugakora kwaragio na iguthuko we these people are not communicating eyo ikoragwo a command command ni guthukanagirwo communication ndiri kiguthuko for example rada kwiraga hindingi kwa Jesse gutire communication kwa Jesse ni command nikiona ginya kaundu kanini nikiguthuko ginya kuhurithia kuguruthi no ginya hey uguo tu kaundu kanini tu kugarura mutwe tu kaundu kanini no andu mararaniria ri riu no ngwire taburukia guoko oya kaindo gaka because we are communicating aya mararwa ri niki kiu kiratindikwo na guoko na ngundi kana muti na ruthanju na kipoko kiraremire kanua kiratindikwo riu natikaba mukire distance uguo riu no mutigeri riu ne kaba iri okukaga long distance riu ne kaba agithiete kuraya tona Biblia ni yugaga atiriri kaba guikara kona-ini ka nyumba handu iguru gukira guikara nyumba emwe na mutumia yake bibi the same case to man hatiri fata wa gitumina ni as a bishop as a family counselor I never justify any toxic relationship family or the rarwa in a violent relationship mundu wothe either party kana muthuri uhuragwo kana mutumia uhuragwo no wagirire go keep a very safe distance na weherere undu ucio for your safety. Number 2 ciana itiagirwo gutuika mutharafa ati ngoikara guku tondu wa ciana dikuma ni undu wa ciana ciana icio ino turo wacio no cio ne ithe no ikara nao
kana no uthie nao no ndwagiriro gukua we just sacrifice ni undu wa kindu gitagwo muhiana rucio rwariho magagukora wi kionje magukora wi murute ciega imwe cia mwiri kana magukora we na depression kana magukora wa nyitu na murimu utakahota ku recover you better make a very wise decision rather than persevere or thina bere kumiriria that relationship if ni andu aria maina in a relationship na mundu wa kwiriire ni agakuhikia ekunene mundu athimaga na communication if the relationship is still there agikorwo tene turaragia ithaa rimwe twathie twaria thate twaria ndagika 10 twaga kwaria na icio 10 twaga kwaria nginya wiki imwe twajia kwaraga thutha wa mweri you should understand everything is dying or it's falling apart haigira violence either verbal kana physical everything is falling apart so maundu mangi hatiri handu mandikitwo ibuku ete ungigura ria life uthio thome to gutothoma bible te muharimu na ugaga the book does not have a life the book of life what the blueprint you just live by reading the signs of what is happening every time wow yeah na ni haria wathomeire ukinjira ati akorwo waciaritwo wi ngombo ikaro kombo-ini no ungiona njira na ukurutwo kombo-ini thesha uma kombo-ini Good afternoon, Bishop. Is there a law which states children be separated? Last year, March, my husband chased me away with a 6-week-old baby boy, and refused with the girl. We went to the court. Ruling was made, him to stay with the girl and me to remain with the boy. Is it right for sibling to be separated? Yet the girl she remained with stays with mother-in-law. Hau ni hari maundu cultural maundu ire witu kuri na maundu ma family kwi family ciho na mihiriga anga ajiko agari abo ino itu reingi especially rwa Gikuyu na ni kuri ndu mata separate ga ciana na ni kuri kundu kwi migambo ciana itigamuranio na ni kuri kundu kutari yundu icio ginya ciana cia mahatha citatuagwo mwena omwe na kwi misi ciana cia mahatha itua mwena omwe wakicera kana kahina kairitu utue mwena wanyu mwanyu na baba wanyu na kuri andu matua mwena uria kamwe mwena ungi kamwe maundu mangi ni beliefs kuringana uria mwitikitie kwanyu but nieta mutarani and in general perception mwere wakwa ndoreire haria njikaire right uhoro wa mwana na mwana ungi ni andu eri tofauti wena muru wanyu kwa you are two human beings different kabisa wow hatire handu ona hamwe haramu nyitithania otiga gukorwo ni mwararite nda ya mamu wanyu anaondirikane Jesu Kristo agitwa akirwo ni uretwa haja na aria nyukwa na aria nyukwa agicokia aria maitu na aria maitu yara twina haha for example uria tureka nawe haha riu you are my brother uria tureka na andu haha camera they are my brothers and sisters right. na aria tukite na matuhete nga indo ici cia mato sponsate o asorai moduli ta sorai paints golden dreams ya migoda A plus motors na ya topaz acio ni yuga ni they are my brothers acia getu ogete nyondo we mweri mundu ongaga hake na gucagia iria hake na noraga hake na teithikaga hake attachment yo nene ri na ni dire turi ukaringi hani tukaria uhoro cira no hoye adoleme production manyandikire handu to discuss that as a discussion the issue etago entitlement to brotherhood riu karangu to ni murathime brother ciaku na sister ciaku magatwa ginya ni entitled indo-ini ciaku ona no mahoye ginya mutumia waku ria ngikua moya indo icio ginya ni marenda kwanjia kuga indo cia kume moyo tondu hau niho bara cia beti yes ati muru wanyu kwa ni eguka kwa kumuthenya na kwa ngari yaku agathina ona ndeko hoya safi no kuri brother yaku athoire senator for example athoire senator na gutiri kindu kingi gitumaga mumene ni ithabuekaga mundu uyu ni utumaga na mutumia wothe wa mugikuyu wina kanyamu mukane athoirwo kwao tondu oikaine ni wiogiragia mateithio ona mutumia akukara gukituria muno no ikaine wega biu ni wiogiragia teithia andu akamacaria na end of the day metagwa rogi mukane ni murogi na he mundu wiriragiria muthenya omwe uri ungihuruka na nikigwa guku Gikuyu-ini gwitu atumia mainukanagia na cakaithia muthenya ora muthuri akua most young ladies maigatanagirio magatorana na andu aria mamacakaya ni undu wa entitlement ya brotherhood na sisterhood you are so much entitled to me because you are my brother or I'm your sister this should be understood na uga wa kuigana hatari no rimu that ni kurara andu mararire ndemwe andu maimana gukujana maheana itio nawe muciari we to no waciarire marieri kana atatu kanana ni akure we niwe marace atu hatiri kindu kingi
unyite haha we mami we wiki niwe uracio niwe mukate uri uraga ugana kwa thirikari kuna nusu mukate aria ni andu tofauti ohoro wa rio aguikara no yo kana ni amuranio no ria that should not be your issue you be a mother to them be a mother hari ucio utigetwo ndagureti be a mother hari ucio thietwo na kenyere be a mother hari uria wirugoro tondu horo waku go separate cianare what if ucio mwana getoro Eldoret University ucio getwo Maua ucio getwo London ucio getwo Harvard what will you do nigetha mathomere university mwe what will you do? So that's not a big issue. Ucio ti ndogo kumakia, be a mother to them. Wene we wiki tu nyina ni umwe menake, no brother and sister no maigihe. So you are the only one. Avail yourself to them, be a mother to them. Kana me kwa ithe. Kana me kwao. Kana me niwe we nao. We menya we ni we nyina. Just be a mother to them. Nako ni ukwenda makuhe gitio ta nyina. We umekage sure. Ni ureona ni hari angikoro hatire na watho utindikite wa kwirondokana kinya handu mari akoti mehia tondu thirikari ira mundu kana kuhiriria mwana ucio ngire mwana watakite kana nyago gitagwo pedophile we mundu ngithukia mwana angikoro hatire undu tocio wewe aviru gwi ciana at the end of the day ndagori ngi ni marethiro raya uri ungiathie gathomere Meru uri ungi gathomere Mombatha to nginya andu acio mature hamwe kiria gigutura gikimwe ni nyina ona kuri andu me Dubai marauga ni ndaumire ku miaka 7 ngitiga ciana na ndatiga ciana na miaka 7 ni cio ino ni mathainiro na mathainiro ni mamenithitie gwe ciana icio na riu ni ndirarigwo kana ndige wira kana njoke Kenya ni ndona mutu ndu kwandika kiuria kiu haha no nyende gukinyithania na kiu ethere ciana gya kuria kuure we Dubai tafutia watoto we tungumanie wethere ciana gucoka haha ati nigetha ciana itige kwirwo ndeto cia kunjuru ni mathainiro kana fathainiro it is happening nginya twi guku matimere oi imarero nginya ithuĩ twi guku ri ona ithuĩ tukĩmateithagia kumera ugiciria ati ni ithuega we ethere ciana wĩra reke acio we mamero ya me muru ema sister okoragwo kũrĩa ataki njeririe atiriri ire mwani njigua ata ingĩtiga wĩra-i tonyonaga ciana ciakwa ta ciĩragwo maũndũ ngĩmwĩra we kohana atĩa we tũrĩ hoyaga Ngai akuhe wĩra rĩrĩa Ngai akuhe wĩra ugagega ciana ciaku irerwo ati ciana ciakwa nderwo uria tuĩ form 3 watindanĩra nake ndũreke athome maũndũ marĩa ũgoka kũmũheria meciria-inĩ nĩ akehera aigua ndakehera ndũtigane nake no angicokia muthini acokia atarĩ kanya mwetheire ciana nĩ agakonifamĩrwo atĩ nyina taki arĩ gwĩtemekera thũngũ Bishop tabarĩ no nĩ nangenia mũno niĩ reke njũrie ndĩ na ciana 4 na njiarĩte na arume 3 na othe nĩ makuĩte hihi nĩ niĩ ndĩ na thĩna maybe may not gutingĩhotekeka ukorwo ciarĩte na arume 4 na othe nĩ makuĩte I should ask you we waga gukua niki koguo thĩna nĩ we basi mbona we hukuvi tondu nĩ wega kũria ana aya mamake Kim ndũrĩ nĩwe wandĩka kĩũria gĩaku haha na ithuĩ tũragũcokeria o ũguo worie na kwanja we part yaku ya mũico woria atĩrĩrĩ hihi nĩ niĩ ndĩ na thĩna kĩũria no kĩmwe we agaga gũkua nĩkĩ what's the problem in these 4 I need time to think I need time Katama tuhenda Bishop Ida I need time irio horo wa kĩũria gĩaku I need time to think niki kingituma o mundu mwaciara nake agakuga na we ndurakua na ciana icio muraciara itirakua what is in you that killeth you need deliverance you need deliverance you need to see a pastor you need to see a pastor nyuko fatara kuona mutarani nyuko fatara guthi kumutungatiri wanyu na ndukamuhithe uguo we hitha thutha wa kamera tutirakomenya wiu we ni wiui thiwe ni mutungatiri wanyu umwira uguo hau ndigukuhitha hena thina kiu gitakũragaga na gitoragaga ciana no mundu wanyita gikoraga ni kindu kiuru muno githiini waku kindu kiuru na ndikwenda kwaria horo cio muno nturu kana kigoci wa imeri muthenya mwe haha ati horo wa kioro gitune tondu horo cio kiri okuo gikuyu-ini na ndio tira-ini yakwa muno
na ndiramurire ugindo iganaga mundu mwe kugo ngumurehera andu ogi utongo tukinira karango ningo kana nginangi nigetha tuigue muno but how ti hega there is a big danger kiu kiria ni githini waku na gitiriaga ari angi nikiagirire kurutwo kiuragwo gitigathina mbere gugituninira andu to riu ndamaka ni undu wa rumiara me haha munyakane tutikui onda igwira aria makiri na kuutha tondu Brandon ndaguthaitha muno tanagia kariko nake ukamuragia ingigweta kahura tondu kahura ni araracirie maundu macio mau Gio ni aninite na ni wega ku mundu kuiguira tha ni Brandon atanoka gwaku hari akiriri kamuragia aciana mbereri anari meho okamoria Mambo Bishop, usipite hii story please. Nilipata mtoi mzee akafutwa kazi. Nikakuja home kuhiohelio. Juu kwao ni mbali na nilikuwa weak. Father akasema nisirudi hadi mzee atukujie. Juu hawajawahi kuja home over 8 years of being together. Now it is almost a near and a half. Akona kiburi hajawahi kama. Natafuta kazi sasa ndio anasema atakuja. Shule sikifungwa. Hapa kuna doa kweli. Though amekuwa akisupport watoto. Nasikia nimemshukia. How do I go about it? Please hide my identity. Taura na Gikuyu nguthomere. Arauga atiriri. Bishofu we mwega. Nina kiuria ndageire mwana muthuri wakwa kibutwo wira tukirikanira nake thie gwitu ngahiuherio tondu kwao ni kuraihu na ndiari na hinya baba witu nake akiuga ndikanoime kuo muthuri atokite tondu kwa ihinda ria miaka 8 ndarioka kumenya gwitu riu ni ihinda ria mwaka na nuthu na ena mwitio tondu nginya ndarioka ni ndiretha wira na riria araigua ndiretha wira arauga ni aguka cukuru cia hingo riu Bishop ndirenda gukuria atiriri haha kena mucie ucio ni gwati munene muno ni tuma no ndu tocio hau kabere o wa mundu ngikugite kwa uti wekaine no athika tukiaria ndicio ni horo ogwo gwati muno na tumia no nyende Ngai angimateithia kuhiga mugigakinya kugia ndugu na mundu ngwirire atiriri karangu love and giving ni indo igiri itangiheranirio love must come before then giving hakinya atia kugia mwana tigate ginya kiguthi kwanyu gwakinya atia kugia mwana ati ginya ni mwakinya kugia na ndari athie na mutie na ndu mwendete na mena miaka 8 let me tell you something ni kuri andu mahana shaitani Devil himself ehagiraga in your life na kaharuka maicaini makuka ndagakuhikia ndagagutwara kwao ndagakurashiria ndagakuonania ndagagugira wira ndagaguteithia na ndagakua aregeire hau ndagukua ndakuaga ahingite njira ciaku ne muoyo na agaikara hauka. And the question that hits hard is nikigetomo we mwana wene wa occupy for that long 8 years ginya tiga toguo ari ona game nene ninge agithukira ri ni thutha wa kumuhenda eno akua wa mwira akaciarire kwao aciara wa mwira athi akahiuhirio kwao koguo ginya muciari wa mutumia ucio wa mwiritu ni uramakua wana muno to ni marerete mwiritu nikio wa mukorire mugima nduri we undurenda kuruta uguo rerero wa mbere uka woyo hikie agienda umucokie kwa rererwo ugire atari imagine kana ka mwaka na nuthu na we wa kaheanire kwa mutumia waku kena thiku mathi athi akahiuhirio ndo na rumio na ithu hane twikuaga bana reke twarie ma ni twikuaga bana tondu riri ndungikorwo guikarite uru mwaka na nuthu esa ona koro ni mwaka kana igana ri mundu ni akuaga na mwana wake kana mutware kwa mami wanyu kwa mamu wa mutumia urenda kuonana bica iriku okay ndwa neanite mutumia waku akahirerwo ihu kwao
tondu na mutumia onke atumite ona kou athi for fertilization gitekeria nume jana yo okay mutumia uyu ihuda kuire kwao no weri acha reke twaragie maundu mamatu no acoka kuga we muharu no na tanu terwa atiriri kiurie kimwe fani muthuri ati uheanaga indo ciothe gwake ati gutiri kindu ta provider kana nthemithagia ciana no keki ndari ya kira kingi kia ndakaria ni riri haha kiuri-ini giki mundu uyu na tigutwika personal ciana iria ciatigirwo ri iria ciaciaritwo miaka eno 8 ri tondu githe ndakiinukire na kamwe tikanda akiinukire na kamwe kana thire na tuothe ati ni supportagi ciana koguo haria ci supportagira ri no gukorwo supportaga cirioku iroko ria inyo kinya cikorwo cina kou riu ndenda wone controversy ria haha he mutu haha usupportaga gwake wega pio na indo ciothe na kamona wako ikagura ri ndegaguraga mukuru uriku utuko turage muno ucio uyu nake ri ni aregagura wega one na ciana no ndateithagia na ndathia kwa muthuri niko ndakorire ino thino tuthamire mwathani ni akunjania nyamwe ino riu ni amikunjana ndakambiriria guku Mams Garden abe to ihinda ria kuriaga maisha hanini ni amikunjania ni bishop ndingithire tondu riu ri uragitukira na ngari igithire mwena uyu karangu ina mahua ma mwiri ni mathiko mathie ugacoka ugatungana na ngicokete ogwo the same day ina mahua mohiki the same day niguo life is very very funny ugatungana na ngari meraina ati uhiki witu ti wa magendo ati niguo ngainaga ngeina muhonokia ugacoka ugatungana na ngi matatu igireirwo maindo iguru tondu mutumia hanetie mbigiga ni kurarora the same day nikiruona mutumia uyo kira amuriria nio ni line print ginya ciana uyu nake araririo ni kwaga in totality uria ni agire piu na kio ni kunyarirwo ni kuheo ciana na kacokio kwao I think otogwa uga karangu ni wega mundurume gwitikira kurera ciana ciake na undu wa kwira mwana wa mutumia athi akahiuhirio kwao wa mbere ona ithe wa muiritu ucio ndehingwaga kunengera muiritu ucio ati ndake ni nginya thuri makagucia njungwa haikarwo thi tondu no nginya ukarihorerio ria bishop tukirikia ri tabarire no ni nene muno na ni tabarira ikwenda mahinda maingi gukira maya no hari kiuria na riu giki ni ngoretwo ngiona na haha ni ngwendaga tu by extension na mujitekeria producer tondu ni ngiukire ndronire handikwo Facebook na ni maundu maria mandikwo ni makagia muno ti muthuri utari hakiri eciragia guikara na mutumia nyumba emwe tene atuika muka kauni kara makiria muno muthuri utari hakiri eciragia guikara na mutumia nyumba emwe mutumia ucio ni atuika muka mutumia ucio ni atuika muka gatinda muthenya umwe ri marandika hindi ingi tinake muthuri tukabetia na mutumia muthuri utari hakiri tukabetia na muthuri utari hakiri riu no ndinda hau muthuri to ni handakarite ati nake mutumia utari hakiri eciragia guikara na muthuri nyumba emwe tene atuika muthuri we ndirarigwo tena ndarugite kiu ni ngukuria kiu ni giakwa personal ndungiumona we haha utari na kiuria giaku giothomia ciene agikorwo no huria wambia kuhunjia online ni kuga ati ona guikara na nyina amura nyumba emwe ti mutumia wakwa na no igwo kwaja mambere na statement opening remarks ni muthuri utari hakiri na mutumia utari hakiri ni hiko iri kuici turarera ni kihiko kiagirwo batai kana ni hatwerekeire cito gatanya muci tuguraga netha tutume nguo ngora ria ithondekaga kindu gitagwo kihiko ri ni ndurange marima muno fabric ya marriage and family ni ton ni ndurange ni tahama nguru nguo ya gikeno gia kihiko ina marima ni ndurange muno thaici status cia kihiko ni ndemenge muno ni mawakiri maugaga ni poke holes ina mahorima maingi muno ni igiretio itheru ringi muno en kio igure ndakwira muhore-ini wigie mutumia guikara na muthuri na mutwe murume ni uria witigirite Ngai muthuri uguikara na mutumia na muhe gitio giake ni uria witigirite Ngai na ngoro-ini yaku na ni ngwenda tukirikie njike ino iri my closing remarks gutire kindu kia bata ta kumenya
after all I said and done, akorwo Ngai ni akuhete munyaka ugakorwo ni uri na mundu witagwo muthuri kana ni uri na mundu witagwo mutumia cokeri Ngai ngatho muno tondu he mahinda makinyaga mbeca iria mwina cio na ngari na manyumba ikaga meaning tere ngeminwo ni mutumia ucio kwi matuko ma kurwara kwi matuko ma guthie thi na kwi matuko nginya maruo rwa mwiri where you need nobody else you need no one else tiga mutumia waku he matuko mokaga mokuru mundu agakura mamu anyu agakora ni akuire sister ciaku ni ciahikire brother ciaku ni ciathire umundu ra mwatigwo nake nyumba no mundu ucio toko muthuri waku no ucio toko mutumia waku na nikio ngirora aria makorogo me single ladies agithi gukinya miaka ya 50 60 na 70 they really wish na rikono nyene muthuri na wagukuithia nigetha ukuru-ini wakwa ndigakorwo ndi wiki nyumba ukuru-ini wakwa waruo thiku cia ndawa na kunengererio mai hindi ciana itagoka and especially haria turorete thaici twari uhoro ria wi wama ciana cia kumuraya thaici ndugecire ni gukorwo bururi wa Kenya in the nearest future othe ni ndege maraingira mathiete ithui uria turakura tariu ni nyonaga maita mami witu ni njikaraga nake mai mathainirwo ni eguka na ikare gwakwa na mweri we no korwo mamu anyu tagu akorwo eho ni ukuona ni uraigua we sawa guikara na muciari waku gwaku ndenda gukumenyithia we gutire kwa mundu ugathie tondu ciana ciaku itigakorwo ku waga gwetha gwaku waga gwetha gwaku na waga guikara na mutumia ucio iyo ni bitter truth the bitter truth waga gwetha gwaku na waga kuikara na nyina muraya mukure no kari ntikire guikara nawe na thayo na kuhe thayo mukure ni hagakorwo muthenya umwe wa kugeria kuria nguthie ku ndukomenya kana kurira kwa mubia kana hindi I don't know how to tell you but a day comes when you don't know where to go ciana ni ciumagarire ingine cia hikirio ni athungu ingine cia thire mabururi angene mandagitari manene ndari na time na ringi na gutire micio ya guikarwo so it is time to know at the generation ya mwisho ya guikara gwa ciari ni no riu aya tureta ama mitha ici ithui tutire gwa ciana tugaikara matigakorwo na gwa gutuiga they be too educated too advanced na bagorwo mathiete mabururi mangi uguo kira tugeka ni kurikiria home for the aged nyumba za wazee koguo no nyende kuira mundu ucio rauga ati ndukeire guikara na mutumia nyumba munetuka muthuri waku kana muthuri netuka thii murimire undu ucio na urore mundu rukwandikite kindu social media no wa miaka igana how old is that person ahikaniti miaka igana ahikete igana ni ariageria muci ukagwa ni ariageria ungi ukarema nigetha ndagatuika counselor ukukumislead na njireta rinjaga ndagatuhe opinion itari njaga kuringana na uria we areciria hindi iyo na goko no kuremena no terima no mutumia wakwa ndiagirwo kumu cancel gure muguthukia kwanyu na barere igwa tondu ndio murauga micii ni rathuka na atumia ni oru kahura ni kuracia raracia that's why I tell you kugo opinions ni ikubatara kurorwo muno tondu na moshari andu makomete kuma komaga hamwe no gutiro ruerange acia ngibai muthenya wa mathiko wakinya ati riu ni ndagithii nyure mukoyo ju mathia makirite aumaga ugu akirite acio ngemetere ringi makoyo gutirira mukoyo ni andu anyu turionana acha ni kuoyo no gathi na mwatindite ona ndorete kuraihu na muratindite ona kugo kuri opinions tutara need wethi uthiko ona ithiro turi ukara it's simple so those who have failed yageretia rume makerema no wageretia tumia makerema tiga kuonania marriage tari undu muru muno kana guikara na mundu rumenyo batikumini mukagwo tondu ngamwa ikarire no mwana mukiaga openly and truly is nena bani ni yatumia itari yahika very few mutumia wina miaka 18 gothie na iguru no korina 10 kana hage utari wahika otherwise angeni mari mahiko na konda gekaichi ithano nikyo ukora kwina single mothers ari muhiku mwaka kuri ari muhiku mweri kuri wahikire tukotu kuri wahikire Sunday after church kuri ona kuri kuhikite umuthi ona guku turi ugurire kuretwa moms garden na ukora kuri mundu muhiku thaici na ne ucoka inuke oko mari marahika na haha iyo riu no ari rahika moms garden na kiria Ngai anyitithanĩtie era nginya wikio kiria Ngai anyitithanĩtie room cicio gogo room tukire iguru wa room kagwe riu ri uria muri ne atero ko na wahiko riu na riu ne gucoka ringito kiinuka tumwene kiino kugu horo wa kuhika ri auga to inukanie basi riu no inuke murakaru muno acoke ariga waterere aya mahikaga mwakari icio hikite miaka 10 ke muguru how do they make it ukihika miaka 5 atia how ati igwagete ati twina 50th anniversary akorwo how
How? Utumwona kana basari yako hika miaka 20. How does it work? How does it work? Mundu ucio akikuhekerera kio hiki no kudiskara ana hikawe. Koguo thina witu ni guthikiriria atarania haguku mundu wa gwithiria kihiko na niwe ucio urenda gutare niwe urenda gutare na niwe urenda gukuonithia uria some things does not work. Tondu hikire 24 hours ugihikire mathaa meri ugihikire airport ugihikire kundu andikitwo wira kihikio ni boss yako na tondu mwene mama wako ni okaga kuga na ndareketie kuhikio madam agicoka riu anyway kara gugo horo ne gathana nie njuge ni twakani andu aya kuga marriage is a scam. It is not. It is not. It is not. It is not a scam. Not a scam. Manage it, negotiate it. It's not harini, not orakura gafare gathuka. Ngangana tu na matope ne gukwara. Somehow on crime scenes. Ondo ko une kuo scene nyingi. Ni scene. You know crime cikihana kagira. It's like a movie. Gutire movie onaka undu umwe. Ikobia ejega, ethie twike hora, ethie kungi mutheke, kungi mwahuke. That's less. Ona kungi ni utigagwo ukiuria ugathi atia rucio kiu nikio kihiko kungi ni ukoragwo kinya ukiyariria ngai ndakomerere riu ukoragwo utawoye we will there be tomorrow for this kiu nikio kihiko but the undu uria wabata haria hokuru-ini kihiko ni gigatuika kia bata muno gukira rira andu maria nini ngina we no we wiriga kunjira kihiko kiria gitari mathina maingi no kia Afro cinema tondu mathina makio ni makubangwo kiu tu ona mutumia yake guthwo yari script yari script na camera trick no nginya ngiaguthirwo nigetha video igie cama we gwaku ni gwaku ni gwikora wikoraga na life ndiri thayo ruheruma mwiri life is sweet, marriage is okay. Ona kuria wathi no gake ona wathi ko just manage life is okay, manage life, marriage is okay, just manage management ni raigua manage it na gutire muci utari bara yaguo ona White House ona kwa Obama ona guku kuria muci utari thai utari kafara ona kamwe no kwa Pope Vatican kwa Favu Mutheru tonda kwa gutire mutumia nikucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kambuni nyingi iria cithiete na mbere na gu support program ino ya Uria JJ. Nikucokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa keri wa tabarire ino nene o mwanake wakagio ni mwathania muhe gwitikirika na korwa ati niwe wa host muthuri we na ugi muingi muno ungigua ndi excited tiga kunduira ndamuthikagiriria radio-ini Omuthi ndiramuona na ngamugeithia nigetha metikie ti recorded koguo ndukamene na excitement ciakwa niguo njikaraga ngwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa kambuni iria nyingi iria cithiete na mbere na kunyitirira tabarire no njeru na njega ya Uria JJ andu metagwo Topaz Driving School Ngai witu aromurathima muno tondu wa wira mwega na namba yao ya thimu angikono wenda kwiruta utereba namba ya Topaz Driving School ni 0703 555 111 aciangi ni kuo guku turi gwitagwo Mom's Garden haha Gatundu North ni kango nini Mom's Garden akuhe na gwa Kamori ni haha rugongo kwa Brandon ni haria murimu namba yao ya thimu ni 0714 310 555 mundu wothe wa Gatundu North to nginya otinde ugiaka mucii inuka kwanyu kuhana ta kuratuka mere ndathie toro haha Mom's Garden ugathi ugakoma economy tiriega yo tindo kihuthira mbeca nyingi cia gwaka ni tumwakeire gwa gukoma guku gwitagwo Mom's Garden namba ciao cia thimu ungienda rumu njega ni 0714 310 555 Storai Paint aya nao ni endia arangi na nio mahakite rangi kundu guku ni kundu guthaka na no mahake rangi nginya gwaku guthakare u namba yao ya thimu ni 0715 999 777 afangi a magongona aria matubangagira magongona ta maya makathakara na igongona ria ku igongona inini na igongona ria andu aingi metagwo Brandon Events wiko wina igongona o riothe hurira mwanake ucio gwitwo Brandon na gukubangira wega etagwo Brandon wa Karanja namba yake ya thimu ni 0798
257 995 0798 257 995. Ndukanarakare wona andu na ngari mwana witu nyingi ciacio tukoragwo tunengeretwo na thirĩ turihage o kahora tungĩtio rogo buku kana gũtuĩke Thika Road gũkũ ingĩrwo nĩ mũndũ wĩna rogo buku tungĩtaga Mwangi Baba tago Mwangi wa A+ nĩgetha turehere rogo buku citu ũtanarakarĩra arĩa angĩ hũra thimũ ya A+ Motors ũgũkombithio gakari wega kwĩna lipa pole pole ũrĩhage o kahora na mwana witu ndũkarumana kana ũmene mũndũ wĩna ngari tondu nawe nĩ ũkaingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũrĩha thirĩ tũrĩhage hamwe. Ningĩ bũrũri ũyũ mũndũ wothe nendaga stress karamũgia wenda ngari ndũkainũke magũrũ hĩndĩ ĩngĩ ndũkainũke na ngari cia barabara hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa A+ Motors marakũnengera ngari ũrĩhage o kahora. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 555 666. Wa mũico tiga gũtinda ũkĩrakarĩra atĩ mũgũnda wanyu nĩ ĩka ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra arakwenderia mĩgũnda kũrĩa Matu kũrĩa Malindi na gũkwenderia mũgũnda na agakũhe payment plan hũthũ ũkũhota kwĩrĩhĩra. Ũngĩenda mũgũnda kũrĩa Matu menaguo, ũngĩenda Malindi menaguo, na kwanja kũrĩa Matu project yao nene mũno ĩretwo Ayana Gardens na nĩ ũĩ kuma Thika nginya Matu nĩ ndagĩka 45. No tacio cia kuma taũni nginya haha Gatũndũ no ũndũ ũmwe. Na namba yao ya thimũ ya Golden Dream nĩ 0718 00 44 55 na mĩgũnda yao yothe nĩ ĩkoragwo na ready title deed. Kwenda kũmũcokeria ngatho mũno handũ-inĩ ha mũrata wakwa na baba ndĩte mũno Bishop witũ muthikabu munene wa kanitha witũ wa priesthood uria wĩtĩkĩrire muthenya wa ũmũthĩ kũgayana gĩtĩ gĩkĩ na metha ĩno na mũkũrinu. Ngai arokũrathima. Tũtiarĩ aingĩ na tũtikoragwo tũrĩ aingĩ na tũtiendetwo nĩ andũ othe, nĩ wega nĩ gũtwenda. Asante. Ngai arokũrathima. Thank you very much. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkanjĩta nĩ ndĩkuonagĩra ihinda. Thank you. Tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makenagĩrĩra ũguo wĩkaga. Asante. Tuge Ngai wa moyo akũrathime. Amen. Ona kambuni itũ na kambuni ĩrĩa turathi na mbere na kuhuhereria nayo yukire biu ya JJ Lad Merchant. Thengi nĩ tondũ wa wĩra mwega ũraruta. Asante. Na he mũndũ ũkũnjũrĩte njũrie kana mĩgũnda ĩyo ũrendia ĩna title na nĩ ngwenda kugĩra haha yothe ĩna ready title deed Kabisa. Ngai arokũrathima mũno. Asante. Na mũthenya ũcio ũngĩ tabarĩra-inĩ ya Uria JJ rĩrĩa ngonerwo kanya nĩ abangi no ngoka. Thank you very much. Ngai arokũrathima. Thank you Karangu. Thank you. Ona nini ndacokia ngatho mũno kũrĩ we na njokie ngatho kũrĩ crew yothe ya camera na editors na arĩa mekũpeperushaga manager witũ wa program ĩno, all the marketers, operations manager, thank you na producers othe mwathani aromũrathima mũno. Njokie ngatho kũrĩ Moms Garden gũtũtuga nĩ andũ ega, thank you nĩ gũtũhost o ũndũ ũmwe na kambuni icio ingĩ cigũtũrehete na toguo mwagwetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karangu wa Mũraya. I do appreciate wendo wanyu, support yo nene ũguo na nĩ njũĩ nĩ kambuni ingĩ nyingĩ Karangu cikwenda kũgemia this back behind me hakorwo hahana ũũ mĩrango nĩ mĩhingũre no kũmahe namba ĩyo ndiũ kana kũhetwo namba ĩrĩa makũhũra 0700 menya kana producer nĩ amĩheanire kana ekũmĩigĩrĩra hau 0700 nĩ kũigĩrĩrwo hau screen-inĩ 0700 ĩngĩkoragwo arĩ 65 95 54 65 95 54. Hũra thimũ ĩyo, book ya space, book ya space ya advertisement, enda tũke kwanyu o ũguo Karangu wa Mũraya kwĩra tũgwĩkĩra show ĩno nja gwaku, nja ya nduka yaku, nja ya mũkawa waku, nja ya kambuni yaku, nja ya harĩa ũturagĩra ngari, nja ya wakwa Njeri wa Uji hau haturagira ũcũrũ. We are coming and we'll do the show where you are. We are reaching down to where people are. Tucokie ciũria ici. Karangu nĩ njũĩ watiga kũnjũria ciũria ta 800 nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno no ndĩrona haha ona angĩ makiuga atĩ show nĩ yagĩrĩirwo gũthira thaa 1, angĩ makauga ngĩthi nginya thaa 6, angĩ makauga ũgoka rĩngĩ, angĩ makauga ndũkanoke rĩngĩ. Kwanja cio marauga ndikanoke rĩngĩ nĩ marathimwo na mamenyetio mekũnjĩtĩte no ngoka. Marauga mũndũ mũru no ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrorio nĩ ihiga tu
o hau oru akuo uga mundu cio kira kwanirira ndere ndu okiri ugerauga ati mutumia kena na igua kiuga ihiga riu ni amenywo kamorithie kana kamorie sa mahiga-ini niwedia karango. Otherwise mimi nimeshukuru sana. Thank you neguka nganaga muno nawe wira uri urutaga kunyitirira andu itu ndonire nginyo thiite na guku kwa andu thiini Baringo na turithie nawe nginya tukire tuguthie tukahingura nyumba iyo hingura nyumba iyo. Nice job. Ni wega ndu andu ya online wendo uri matwendete naguo me mabũrũri maria mothe mari mwathani aromũrathimaga na muiguagire tha. Amen. Reke tuhoe uria twanjire tukihoya niguo Ngai witu rathima andu aya matwirorera na matuthikiriria o bũrũri uria mundu ari o haria ari o ndu uria areka ni twageria gutaura na guthathaura maundu maria me hitho-ini no ndu ni kihoto kia athamaki gukira na ni kihoto kia athamaki gutuiria maundu. Riu maundu maya twageria kumatuiria no maria mariaga ngoro cia andu magakinywo ni kwiruta muoyo na angi makemena na makamena aria angi. Tabarira yo muthi ni yairwo gikeno kiingi twakena ithui na twakenia aria megutuiguaga no ndu ogocua ritwa riaku. Itikira kurathima andu acio aku, tikira kumahe ngoro huthu na ngori gutuithania maundu na ngori te kurituhirwo ni maundu tondu tithiru rucio ru moko-ini maku na ni rwega gukira umuthi. Rathima aria mari Kenya, rathima aria menja itoka, rathima aria arwaru mahonie, aria mohetwo na mahe njira ya kuma kombo-ini, aria mari wira reke matikaruta wira wa tuhu, aria mohete nda reke mohoke na thayu, na aria mekwenda kumagara umagarie no monie gwa gukinya, aria mekwenda wira mahe nigetha maurute, na aria mari naguo utume wone maciaro. Aria ngoro cio irakarite na makarakario ni aria ange mahe kuhorera nigetha marekanire, na uria maturiritio ngoro mahe muthenya wa gukena, aria maiguithitio uru mahe muthenya wa gugacamania na aria mamatihirie na metikite kwi Ngai mamona umathakaritie no manenehetie. Riha mundu wega wake uria aneka na riu ningi umuiguithie wega kuringana matuko maria onete thina. Minyamaro ria thimu-ini ino ni message nyingi muno citakihota guthomwo ni ithui no ndakuigira mbere yaku tondu muthamaki ugwitwo Hezekia kuigiria gikwira nawe thoma marwa maya ndandikirwo umacokie na ni message ici ciothe no mwana gucokeria andu aya no ndaguthaitha itikira gucithoma ugicokageria mundu yake reke magie na ugi o nginya rira tukona na ringi muthenya wa Jumatatu tabarira-ini ino marathimo niwe na maikario niwe kwendeni gwaku Ngai ithe witu na muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen. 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 Ikaro hau mwiroriri wone kindu gigwitwo uge wa umuthi. Bye bye. Uge wa umuthi. Mandiko maugaga ta uria murangiri etagirira gukie uguo niguo ngoro yakwa yetagirira Mwathani. Handu haha ndugamite ni hararagwo ni mundu akararagwo gakia ciana ciake na mutumia yake ikaria no haria araire hahana uu no utuko wothe hatari no gitiri na hatari murango akoragwo etikitie Ngai ni akarehe rucini na rucini rwakia uhonokanio wake woneke agakigia na thayo uhonokio wake awetereire ukarehwo ni rucini. Wewe hatikaini na wikaire handu ta haha ti hathaka hakionwo hatiri ugitiri hatire mwihoko no wiho eterera gukia gwaku rucini ni ruroka ndugakue ngoro winyitire na umiririe rucini gwakia mundu ucio ndakoragwo haha ringi nikiro na he hatheri tondu rucini ni gukiire ehera riri-ini uyu eriri-ini ungi uria umutindagia gukorwo undu-ini ta uyu ti kuga niguo maica maku mahana. We wiyumie ireragira kuine kaya kuigana o kaundu kanini tu. Uge wa umuthi.